kũgethanĩra na mũhambi tagwo Afro Sayari, na tũkenete mũno tondũ ũrĩa Ngai atũtwarĩte. Mũndũ gwĩtwo Ng'ethe hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ena igongona, anjĩrire gũtirĩ ũndũ ũngĩ arenda, ũgoka tu ũhoe, ngĩmwĩra atĩrĩ ndingĩaga gũka. Ng'ethe ngwĩciria nĩtũrutanĩte nake handũ hanene mũno. Nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere kũmũthakĩra rwĩmbo rwa mbere, na ngĩigua ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, ndamũrathĩire ngĩmwĩra Ng'ethe ndũngĩgeria merĩ, nĩwetĩkia? Ndageretie merĩ tondũ ainire rwĩmbo rwa mbere, ndarĩkia kũmũthakĩra rũu ndacokire ningĩ kũigua atĩ tũrampatacie ũcio ti ũndũ wa kũngenera Ngai. Bwana Yesu apewe. Ndamũrathimire twĩ studio ngĩmwĩra Ngai arogũtindĩka, Ngai arogũtwara, na tondũ nĩnyonete Ngai ũrĩa agũtindĩkĩte ndũrĩ ũrathiĩ Ng'ethe nĩ hingo ũrambĩrĩria. Amen. Nĩkwenda tuthomere kiugo kĩa Ngai. Atungatĩri arĩa me gũkũ nĩndona Pastor Mwangi Zakayo, mũhũri makobi mega. Nĩndona ndungata cia Ngai, my sister, my brother, nĩkuona yamenya kana Pastor Merugedisha nĩathire nĩguo monete gũkũ. Atungatĩri othe me gũkũ, Ngai wa muoyo marathime na mwĩke wega. Nĩkwenda thomere kiugo kĩa Ngai kĩnini nĩgetha tũkorwo tũkĩruta igongona rĩrĩ, na kwenda gũthomere thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi 11 mũhari wa 2. Thaburi 11 mũhari wa 2. Gwĩciria andũ arĩa mauma gũkũ nĩmakĩona aini nĩmakĩnyitanagĩrĩra. Aini Ngai wa muoyo marathime. Ugai amina na hinya. Ugai na hinya amina nĩgetha andũ amatwĩtambũre. Nĩmwona aini nĩmanyitanagĩrĩra. Gwĩciria nginya andũ arĩa me live thaa ici nĩmona aini nĩmagwatanagĩra. Aini nĩtũnyitanagĩra. Imagine mũbĩa wendia aini mbeca na ndagĩka 30. Imagine aini tu ũrĩa Yesu makobi mega. Ngai wa muoyo mũrathime. Kwenda ũthomere Thaburi 11 mũhari wa 2 nĩgetha ciugo ici nĩenda gũkwĩrekeria mũndũ gwĩtwo Ng'ethe. Biblia ĩrauga atĩa? Thaburi 11. Ũcio wathoma nĩwe mũtumia wakwa mũhũri makobi mega. Thaburi 11 kamũhari ka 2. Thaburi 11 mũhari wa 2 ĩrauga atĩa? Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Nĩkwenda ũthikĩrĩrie haha Ng'ethe tũtikamba kũmwarĩria. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Robert, kaya kehora mwathani. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Tarora andũ arĩa aganu nĩmagetete mota mao. Meke atĩa? Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Makahagĩka mĩguĩ yao ndigi-inĩ. Nĩguo mehithĩte nduma-inĩ. Na nĩguo mehithĩte nduma-inĩ. Meke atĩa? Marathe andũ arĩa atheru. Marathe andũ arĩa atheru ngoro. Thaa ici nĩndĩramenya nĩ ũndũ wa maguta maya mararahũkire. Kwĩ mũndũ mwaganu wĩ handũ ũgetete mũguĩ wake nĩgetha nyarire kĩheo gĩkĩ. Tuoka gũkũhitha Ng'ethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ mwaganu ũkona kĩheo gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ wothe ũtuĩte matua ma gũthĩrĩrĩkia mũguĩ ũcio ũkaruta wĩra wake igũrũ rĩa Ng'ethe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndona nginya aciari nĩmokire na tuoka kũthikĩria ũguo. Andũ acio aganu arĩa magetete mĩguĩ yao makamĩkĩra ndigi-inĩ nĩgetha marekererie, nĩgetha kĩheo ta gĩkĩ gĩkue na kĩhuke na kĩriganĩre, marohotwo nĩ wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Atĩ tarora andũ aya ũrĩa magetete mĩguĩ yao nĩgetha marekererie, nĩgetha mathece mũndũ ũcio mũtheru. Ng'ethe kumanagia na ũmũthĩ mũndũ arateng'eranagia na mwere rĩu ndegũkuona rĩngĩ. Mũndũ ũrenda kũhukia kĩoneki gĩaku ndagĩkuona rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ tũkire gũtangana na kuuga atĩ rĩu Ngai akuoye agũtware level-inĩ ĩngĩ, akweheria harĩa ũrarĩ, akũnengere kĩrathimo kĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ acio magetaga mĩguĩ. Nĩndamenya kwĩ mũndũ nginya wĩ social media thaa ici araria maũndũ maingĩ, maũndũ mategiĩ kĩrathimo. Atharana nĩmokire, atharana aca. Andũ arĩa magetete mĩguĩ yao yathĩrĩrĩka, Jehova aromĩkũmaga, akamĩunanga, akamĩhũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ng'ethe kũrĩa ũtarĩ wakinya ũgũthiĩ. Ndagũtangathĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wamenya mwanake ũyũ nĩegũthiĩ nginya bũrũri wa nanja. Ũyũ nĩegũthiĩ kũrĩna nginya UK. Ũyũ nĩegũthiĩ nginya kũrĩna US. Angĩkorwo ndĩretĩkia ũguo taugathe amen thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩthiĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya. Ũgwĩka maũndũ marĩa ũtarĩ weka. Ũhithĩtwo nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mamwe Ng'ethe nĩngũmuonete haha ũguo. Maitũ kĩheo gĩkĩ gĩtirĩ kĩragwĩkĩra maũndũ manene. Ningĩ nĩ igũrũ gĩkwambia gwĩka. Amen. Ndũrĩ wanyua cukari mwega wa kĩheo nĩũkuona kĩheo gĩcama kĩ mũciĩ. Amen. Maũndũ marĩa Ng'ethe atareka
Leo kuma umuthi tuoka kumwikangia kuria hingura gutire mundu ngahinga na kuria hinga gutire mundu ngahingura thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ irathimo nyingĩ mũno ũkuona kũgerera kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yenda ndakũrathĩra ũguo maũndũ marĩa ũtarĩ weka na moko maku wambĩrĩrie gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte mũno matengerete mũno, niĩ nĩ ngwenda tu gũthaitha tu ndungata cia Ngai iria ci gũkũ. Nĩ ngwenda Pastor Mwangi Zakayo ũke haha, nĩ ngwenda ndungata iria ingĩ ci haha ũke haha, tondũ ndikwenda kwaria makĩria ma mũno. Nĩ ingĩaheana ũhoro mũingĩ nĩkotũmana mathaa maingĩ. Ndungata iria cia Ngai iria ci gũkũ ũkai haha tũtafadhali, nĩ ngwenda tũmũndeithĩrĩrie tũrute igongona rĩrĩ. Tũrenda kũnengera mbere safi ya gwĩka maũndũ maya ya kũhingũra mĩrango ĩrahingĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuma igongona rĩrĩ tũrute na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Dr. JJ na nĩahũrĩra thimũ anjĩra nĩ gũkorwo agĩũka. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe ũkaigua ũkĩmaka anjĩra nĩ ndakũrathima ũthiĩ ũrute igongona rĩu, na wona wathiĩ ũrekererie kĩrathimo harĩ mwanake ũcio. Na Dr. Bishop JJ anjĩra nĩ gũgũtũmĩra 10,000 Kenyan shillings nĩgetha akũrathime. Ndio kuona mkiambia kũrathima nĩ maguta ta macio handũ hangĩrathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ ndungata ya Ngai ndirĩ mũndũ ũngĩkwenda kwaria, ndirĩ mũndũ ũngĩkwenda kuuga. Wenda ndungata ĩno ndetherwo handũ ingĩturĩria maru na ithuothe tũrũgame na magũrũ maitũ, tũrũgame ithuothe tondũ kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke rĩu nĩyo tuoka gwĩka. Amen. Rĩu nĩyo tuoka gwĩka na nĩ kwendaga ririkana hena atungatĩri angĩ matigwo hau. Ngwendaga mũndũ wothe mũtungatĩri wothe oke haha. God bless you my sister. Nĩ ngwendaga Mwang'ethe oke haha. Mwang'ethe ũkaha ũguo. Baba wao hũrĩi baba wa Ng'ethe makobi mega, mũhũre makobi mega. Yes. Mũngererie harĩa ũguo nĩgetha tũrathime ndungata ĩno ya Ngai. Ngwenda ndeherwo sorry. Amen. Bwana tũrute igongona rĩrĩ twĩ hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ngwenda tũrathime Ng'ethe na ũndũ ũyũ tũkũwĩka haha Ng'ethe ndigũtiga gũcokera rĩngĩ nĩcabithoka gũkũneithia. Amen. Kwĩ mũndũ ũngĩkũrora akũhũthie, kũrĩ andũ maikaraga makĩaragia makauga ũcio ndakaina ũngĩ, aya ti arĩa akuorotu tatero ũcio ũngĩ ũyũ ti wakuorotu. Aya nĩnyũ ndĩrenda ta ũyũ ti wakuorotu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nĩekũinanga mũno, nĩmũgwetangĩrĩra mũthiro wake, ũyũ nĩekũinanga mũno. Baba kahĩndĩ ũkaugaga ndambia nacio wĩinĩte ingĩ ta 20. Korwo tuĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kwenda tũtambũrũkie moko maitũ ta ndungata cia Ngai. Mama ũka haha ũguo wĩna kĩrathimo, baba ũka haha wĩna kĩrathimo kĩnene mũno kĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩndenda twarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ndakerenda gũcokeria ngatho. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndakũnenehia kwĩ mweri 29 Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte igũrũ rĩa ndungata yaku ĩno Mwathani. Ũraugire atĩrĩrĩ Jehova, kĩheo nĩ kĩgucagia andũ aingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, na kĩheo nokĩo kĩhingũraga njĩra mũndũ akarĩanĩra na akanyuanĩra na thamaki. Ngai witũ nĩũhete Ng'ethe Steve kĩheo mũthamaki mwega, o ta ũrĩa Daudi akũgocaga na nyĩmbo, ainaga nyĩmbo ikaingata ndaimono iria ciakorwo thĩinĩ wa Saũlũ. Ngai witũ twatangatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrĩ hamwe tũihũrĩte thĩinĩ wa horo ĩno, twauga Ng'ethe kuma ũmũthĩ ndarainĩte nĩ hingo arenda kwambĩrĩria kũina. Twandĩkirie atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria ciothe arĩinaga, kũrĩa kwĩna thĩna nĩ kũrĩhonagwo gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ na umithio nĩ kũrĩgĩa na umithio. Arĩinaga mũndũ ũkũrorete kwĩhinga akarĩkia mũkanda. Twabanga na neema igũrũ rĩa nyĩmbo ciake, na weka ũguo Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocaga irokumio. Haya na maguta maingĩ Jehova mũthamaki mwega mamũthiũrũrũkĩirie, ona nyina na ithe nĩmarũgama haha Ngai witũ. Ũraugire ngemi ciumaga na mũciĩ Jehova, nĩtũmenyete ũguo atĩ irathimo ciumaga harĩ aciari. Nĩtwatangatha rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũgerera maguta marĩa witĩrĩire ndungata iria irũgamĩte haha, na kũgerera mũthamaki mwega kĩrathimo gĩake thĩinĩ wa aciari ake. Ng'ethe ndakahuka, acio magetaga mĩgo nĩgetha manyarire arĩa athingu, acio magetaga mĩgo nĩgetha manyarire arĩa ahokeku, aya matikamũhota,
macio matikamuhota raihereria thũ ciake tunyana kũmũtigana moko-inĩ ma thũ ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũiga thakame-inĩ ya Jesũ, ndamũiga rũirigo-inĩ rũrũmu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nyĩmbo iria ciothe arĩinaga, ndakaina rwĩmbo rwa ũmwĩrĩ, ndakaina rwĩmbo na mũrĩro wa ngoro, arĩinaga nyĩmbo ciria cikenagia Ngai. Ũrerire Daudi wega atĩ ti nyĩmbo ciothe ikũgucagia, no nĩ kũrĩ nyĩmbo iria igũkenagia na igakũgucia. Arĩinaga nyĩmbo ikarũkia roho waku, arĩinaga nyĩmbo ikarathima andũ, arĩinaga nyĩmbo ikaingata ndaimono, arĩinaga nyĩmbo ikaingata mĩrimũ, ikaingata mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha ũguo nyũmba ng'ima tũkiugaga kũrotuĩka guo, kũrotuĩka guo, kũrotuĩka guo, kũrotuĩka guo. Kĩheo gĩake ti gĩa kũhukio, kĩheo gĩake ti gĩa kũninwo, kĩheo gĩake ti gĩa kwanangwo. Ngai we woyanagwo kahithana. Igĩra kĩheo gĩkĩ, igĩra njata ĩno, igĩra njata ĩno, igĩra njata ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe koguo Ngai witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocanagĩrwo kumio. Ũraugire kĩanga rĩmwe rĩaku rĩa maguta nĩrĩeheragio kĩa Ngai witũ. Kumanagia na ũmũthĩ ũyũ Jehova, ara moko maku wega, kumanagia na ũmũthĩ ndaigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maguta maya ngũnengera nyene maroherio kĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũroina ũmenyeke kũraya, ũrothiĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya, ũrĩa bamĩrĩ yanyu ĩtarĩ yeka, we nĩ ũgwĩka nĩ ũndũ wa maguta maya. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, we do pray and we believe. Amen, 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 and amen. Ngai aromũrathima, Ngai arotwarane kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arogũtindĩka, ĩyo nĩ coki ndakũnengera. Thiĩ wĩine ũthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Ngai ũrĩa niĩ ndũĩ wandindĩkire, nĩwe ndakũĩhokera. Arogũtindĩka. Mami no thĩ ũtangĩhoera mwanake ũyũ waku wĩna baba kĩrathimo tu, mũkĩrĩ na kĩrathimo kĩrĩ na mũkuĩte. Ukaanza onakorwo no kiugo onakorwo ndũrĩ mũhoro ũkauga ti ithe witũ yakuga tu arathimo ũkabanga ũkakĩraga kĩrathimo baba ũkwĩrĩria ũkahaha no kũmũhũte tu baba tuĩ guoya nĩguo ndanyitĩra gakobia ndakĩenda tu ũhute maguta macio ũcoke ũmũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũhwakia rĩu mũhwakia ugarothie kũraihu ũtangathe mũnyitĩre tũtamũnyitĩra mũnyitĩra makorobia ajakigwo tigoro ya mwana ũcio ũgarorathimwo mũigĩrĩre guoko tu gĩkĩ tũretio kĩa-inĩ asante. Ugarabarikiwe, sema abarikiwe, ombea huyu mwambie abarikiwe. Akae na thĩna wa matũ baba nĩ twakĩo nĩ ũguo gwĩkĩre guoko nĩ kũigana nĩ mũrathime. Mami rathima mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake Mwathani, na nĩndamũhitha na Roho waku Mũtheru, ndamũkiricĩria na rũthio rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũgitagĩra mĩena yothe Mwathani, agĩthiĩ kũhunjia Injili, ũmũhithage Mwathani. Ũcoke ũmwambararie na ũmũrathime. Ũguo tuona arathimwo nĩ ake Ngai, onake rĩrĩa etwo Mwathani ndakanage cia gũkana manyitĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen. Ole Jesũ rohewe. Joseph ahana ta rũhonge rũgũtamba rũhandĩtwo handũ rũtere-inĩ rwa rũĩ. Ũigi waku twaũhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ, namo maguta maya matũũre magũteteire. Kũrĩa mĩrango ĩkoragwo ĩhingĩtwo ĩkũhingũkĩre. Ũthiĩ ũthereme, ũthiĩ ũgacĩre, no ũthiĩ ũine mũno. Igũrũ rĩaku gũtikanagĩe na mũndũ ũgakũhumbĩra, na gũtikanagĩe na mũndũ ũgakũhoria. Guo ũtũũre ũcangararĩte na njata yaku ndĩkanahoria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Yesu makombe Bwana akombe. Muthenya ũgĩkia wa gũteithia tũcũ wa Isiraeli, tũkire gũteithia mũndũ wetwo Yethe
Kwa hivyo ni hiku ana kavitukania na ndio kanisa kwa the voice of Jesus and salvation ministry yake kasarani ndio kwa pastor party ndio kana kwa na kwa kwa ya ile Joshua pamoja na wake wao kwa barabara ya Israeli bila kwa Amen. Amen. Lord, tukatia na bana gani tukataka ndo wetu mofe ndio ndoki usia ni kwa haya pesa ni wabere pio ni kumuhete kiri komi kogo ya rokora na wewe. Thank you so much. Asante.